Mbere ya ndumiriri iria President Uhuru Kenyatta akoretwo akiheana ciĩgiĩ mawatho maria bũrũri wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra, gũkoretwo na gĩkundi kĩa ataaramu arĩa maratarĩria thirikari riboti ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19. Good afternoon, fellow Kenyans. Ataaramu aya rĩu nĩo matarĩte bũrũri kwaga gũteanĩria kaimana mawatho maria President aheanĩte, kuona namba ya arwaru a COVID-19 no ĩrongerereka. Ũmũthĩ andũ angĩ 126 makiandĩkithio kũrwara. So we cannot, under these circumstances, do anything else other than maintain the measures that we have been put in place. And then when we peak, it does not mean it's also the end. It just means that we have reached a peak where a lot of us have been infected, and to a large extent, some of us already have some ability. We are less susceptible than we were before. President Uhuru Kenyatta akiuga ona gũtuĩka mamwe ma mawatho maya nĩ maroneka ta marahinyĩrĩria mũingĩ, nĩmo magĩrĩirwo nĩ kuonia bũrũri kamweneni thutha wa nduma, na gatagatĩ ka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtũma bũrũri ũhingũrwo gũtirĩ ona ũmwe ũkinyanĩirio. So the hard question to pose here is whether Kenyans are prepared to nurse COVID-19 patients in their homes if our healthcare system cannot handle the numbers. Are they prepared to expose their children, to expose the elderly to COVID-19 patients in the close proximity of home? Ndumiriri ya President oho ikionania bisha ya uhotekeku wa kaunti kuremererwo nĩ gũtungatĩra namba nene ya arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa COVID-19, na kĩrĩa ngathĩ ciothe cia thirikari ciũrĩtio ciĩke nĩ kwĩharĩria ũtukũ na mũthenya kũngĩkinyanĩra atĩ bũrũri nĩ wahotererio nĩ mũrimũ ũyũ. Siaya County has only a 10-bed isolation facility, and already they have admitted 9 COVID patients from only one incident. Busia County has a 34-bed isolation facility, and 2 days ago, that facility was full. This is the time not to relax any of these measures. It's the time to tighten these measures to ensure that we maintain that process. Our healthcare system is not totally overwhelmed, and at the same time, we manage and shield those of us who are vulnerable. Kaunti nĩ igairwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5 nĩ thirikari nene, kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũmateithĩrĩria kwararamia ũhoti wacio mathibitarĩ-inĩ, o rĩrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ica ikuhĩ Akenya mahota kwambĩrĩria kũrũmbũiya arwaru a COVID-19 mĩciĩ. I have convened today an extraordinary session of the National and County Government Coordinating Summit on Wednesday, the 10th day of June, to secure the undertaking of every county government to deliver isolation facilities with at least a minimum of 300 beds. Ũhotekeku wa andũ arĩa aingĩ mũno mangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũringana na ataaramu ũgũthiĩ na mbere na kũhe thirikari mwerekera, na ũrĩa namba cia arwaru irathiĩ na mbere na kuongerereka, noguo thirikari ĩgwĩkururia kũregeria mũcibi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.